wagirire kugocwo na gutugirio gutio na kwambarario maundu-ini mari mothe. Thengiũ mũno ndungata cia Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Ngai amũhũthĩre na gwĩtĩkĩra kwaria kĩrĩa Ngai arenda mũkĩarie na kũhithũrania kĩrĩa gĩtendaga kũhithũrio nĩ andũ aingĩ. Reke mehia tũmete mehia
na wara tũwĩte wara na ũhinga tũwĩte ũhinga na mehia tũmete mehia na harĩa hena ũthingu tuge harĩ na ũthingu tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũkamenya ũhoro wamo nayo megeka atĩ ĩtũkũũre ũkombo-inĩ ũguo toĩ ũhoro wamo ndũngĩkũũrwo ũkombo-inĩ ũgũtũũra ũkombo-inĩ ũgũtũũra wĩ ngombo ũgũtũũra maithori-inĩ ũgũtũũra wĩ kĩoho-inĩ na ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ ona Jesũ oka ndũkamũiguithia ũndũ no mũtigwo gati tondũ kĩrĩra kĩa ma ndwakĩenjeire na ndwendire gũkĩmenya ũguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa niĩ ndĩ Lucy niĩ ndĩ wa Gĩtukũ niĩ ndĩ Carol kwenjera ũhoro ũcio wa ma na Ngai nĩ aũguũragia na tondũ Ngai witũ nĩ aragia rĩ tiga kwenda kwĩragwo tu ũrĩa Ngai auga ndwende kũmenya ũrĩa Ngai ũcio augaga ũrĩa aragia ĩ ũkĩmenya nawe mũgambo wake no ũkĩmenye thauti yake na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgĩka maũndũ mega tondũ gũtikoragwo kwĩna mũndũ mũkinyanĩru gũtikoragwo gũtikoragwo kwĩna mũndũ mũkinyanĩru ũguo na niĩ ingĩtua matua makũmathia Ngai na Ngai nĩwe ũtuaga mũndũ mũkinyanĩru no ti mũndũ ũtuaga mũndũ mũkinyanĩru ũguo gĩthimi kĩrĩa twĩkagĩrwo ũguo nĩ atungatĩrwo we ndũkinyĩtie level ya kwaria na Ngai acio nĩ he rũgano nyendete mũno waria ũguo Pastor Dan ndaririkana atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ mũnabii wetagwo Mikaĩ wa Imira na Kanana Zedekai wa Kanana rĩu Zedekai wa Kanana rĩ arĩ na prophet 400 against ũmwe Mikaĩ wa Imira we reke agĩũke akĩra arĩa marutire ũrathi wake nĩ mũthamaki na rĩu Imira arerwo atĩrĩrĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ warie andũ a 400 nĩ mauga na mauga ũndũ ũrĩa ũgwĩka atĩa nawe woka ũke ũrĩa mũthamaki arenda gwĩka arenda kũigua rĩu harĩa ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩu ndoka nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa ũrĩa kĩrĩa wauga rĩu rĩ Kanana rĩ reke akĩgũtha Imira rũhĩ akĩmũria atĩrĩrĩ Ngai aragerire kũ arĩ mũnabii wa Ngai na tondũ akarĩ gake Imira agũthire rũhĩ akona tũthumuni atĩ roho mũtheru aragerire kũ agĩũka gũkũ nĩatharakinjĩra no nĩ arĩ na anja amũrire atĩrĩrĩ o hĩndĩ ũraumire kanyũmba karĩa ka igũrũ niĩ ndĩraga kuma-rĩ noho wageri ũguo anja twĩna na nĩkĩo twakũrĩngĩrĩki twakora mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tiga gwĩkĩrwo gĩthimi nĩ mũ tiga gwĩkĩrwo atĩ we ndũkinyĩtie ya kwaria na Ngai ndũkinyĩtie ya kwaria ũrĩa tũthimaga wĩiro ngari rũcinĩ kadipstick au nĩ gatũraga nĩ nini kana nĩ nyingĩ kana nĩ rabatara kuongererwo ngari ĩyo ĩtakinyĩtie service no wongerere wĩiro ũngĩ ũgathiĩ ũkagũra ũkongerera wona ge kanini ũguo reke tũtige kũhingicwo na gũkunĩkwo maitho na gũthinĩkanio o ũkĩona nĩ gũthinĩkanio reka atĩ ũrathinĩkanio wĩyethere Ngai wĩmatherie Ngai Ngai ũcio arĩirie wa Gĩtukũ ona niĩ ndamũhoya no ekũnjarĩ arabatara tu ngoro the ngoro ĩmwĩrirĩirie ngoro ĩtuĩte matua ma kũmũtungatĩra gũtirĩ andũ makoragwo mandĩkĩirwo atĩ kĩoneki gĩkĩ no ng'ania ũngĩona atĩ ũrathi no ng'ania ũngĩũratha aca mathia Ngai wĩhothete mathia Ngai ũtuĩte matua na nĩ ũkuona Ngai na njĩra nene na njĩra ya magegania tũcoke kiugo-inĩ ũgĩkorwo hau wanagũthwo rũhĩ gũthwo kona tũthumuni mũthenya menya no kũrĩ na kagĩa nduma kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ
muhari wa igiri ate ona ingikorwo ni menyaga kuratha mohoro na ngamenya maundu mothe mahitho ona maundu mothe maria mangimenyeka na ngorwo ndire na witikio o uria muthungiru kiugo kiu wagituko ni gutwira ni kiriko muthungiru kinya ngahota guthamia irima no riri nduike ndire na wendani ri ndire bata ona hanini Ngai angirotuteithia na tuiguire tha na turirikane ate ona kungikinyanira ne njikaga ate ingikorwo ni menyaga kuratha mohoro na ngacoka yarie maundu meri na ngamenya maundu mothe mahitho kiugo gia thiini muno ngamenya hitho ciothe hithiku na ngakorwo ndina witikio uria ungithamia kirima ni uria njitikitie na ngorwo thiini wako mundu uyu ni arahota kuratha mohoro mundu uyu thiri ciana thiini ni aciwe arakorora uguo akwira wagituko wa urarire ngima ndio kuithitie uguo pastor uguo tukigeithia ndio wagi gutungatiro ri akoira hoi kiri urarire bari icirogetwo irare ngima na nimo araite ngima na thukuma atio na ngiko ni amenya thiri icio ciana thiini na akahota kuratha na akore na witikio wa guthamia kirima na korwo ndari na wendo agitoya teto ici nĩ nditũ na ũhoro ũyũ nĩ mwega nĩ tondũ ũguo nĩ maandĩko ma Ngai maroiga wĩtĩkio mũthũngiru rĩ nĩ umĩrĩte ena wĩtĩkio kĩwango ũgakĩrũka na nĩkĩo arahota kuona maũndũ marĩa mataramenywo nĩ arĩa angĩ ũkinya ngũria kiugo ũguo na mũndũ ũyũ angĩkorwo na wĩtĩkio na korwo hana atĩa kũrĩ ona maũndũ ekũmenya tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa naguo koguo nĩ arahota kũmenya nginya maũndũ marĩa matangĩmenywo nĩ andũ arĩa matangĩmenye atĩ maũndũ ma hitho mothe marĩa matangĩmenyeka na ngorwo ndĩna wĩtĩkio o ũrĩa mũthũngiru kinya ngahota gũthamia irima nĩ ũrona atĩ akahota nginya gũthamia irima koguo nĩ wĩtĩkio-inĩ rĩ igũrũ tondũ nĩkĩo rerwo atĩ nĩ mũthũngiru koguo nĩ ũhotaga auga kĩrĩma gĩkĩ kĩehere kĩrĩma gĩkehera arora mũndũ ũguo akamenya mũndũ ũyũ thĩna wake na ndawa yake nĩ ĩno akamũheo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire tondũ nĩ arona maũndũ marĩa mahitho matangĩonwo nĩ mũndũ na kiugo kĩa Ngai kĩranduta ndirikanagia atĩrĩ thĩinĩ wa haha Luka chapter 12 Luka 12 mũthikĩrĩria ngorora page 1185 neho tũrĩ 12 kwambĩrĩria cigana o hau mũhari wa mbere o mũhari ũcio wa mbere ya Luka 12 ĩrauga atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkorwo kĩũnganĩte andũ ngiri nyingĩ o kinya makĩrangana nake akĩrĩka kwaria kwĩra arutwo ake o mbere atĩrĩ wĩmenyagĩrĩrei ndawa ya kũimbia mũgate ĩrĩa ya Afarisai nayo nĩyo ũhinga mwathani arogocwo Jesu niwe warutire niwe werire arutwo ake na merĩra kĩũngano-inĩ atĩ kĩũngano kĩu kĩarĩ na andũ ngiri nyingĩ kinya makarangana nake akĩrika kwĩra arutwo ake o mbere maũndũ ma mataneka atĩa matanahanĩka koguo andũ aya marĩone andũ aya marahota kuona maũndũ ma hitho marĩone akĩrika kwĩra arutwo ake o mbere atĩrĩ wĩmenyagĩrĩrei ndawa ya kũimbia mũgate ĩrĩa ya Afarisai nayo nĩyo ũhinga atĩ mwĩmenyagĩrĩrei ndawa ya kũimbia mĩgate ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ Afarisai
kana ĩrĩa ĩkoragwo na Farisai tondũ andũ aya marerwo mena wĩtĩkio mũrũngĩru ũũ atĩ ona kĩrĩma nĩ eheragia rĩ no thĩinĩ wake gũtirĩ na wendani rĩ andũ aya mekuo na nĩ aingĩ mũno kuoguo nĩkĩo Jesũ erire arutwo aya atĩrĩrĩ tondũ ũyũ nĩ Paulo mũtũmwo wake ũraria akera andũ atĩ ona mũngĩkorwo mũhana ona mũtirĩ na wendani Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ mwĩmenyagĩrĩrei ndawa ya Farisai ĩrĩa ya kũimbia mũgate na nĩyo hinga tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru to hinga na akĩmera ũguo nĩgetha amere o mbere memenyerere rĩ tondũ Afarisai marĩ no hinga no gũtirĩ kĩũngano kĩa Jesũ matĩraga na gũtirĩ handũ Jesũ Kristo etanaga makaga gũthiĩ no mathiaga nĩgetha maigue ũrĩa mwathani areka atĩa aroiga nĩgetha mateng'erie nĩgetha makinyie nĩ akinyie ũhoro rĩu nao harĩa tũkinyĩte nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩtuorote atĩ tũtirũngie harĩa hatwagĩrĩire na nĩkĩo ona korwo twĩna wĩtĩkio ndũngĩthamia kĩrĩma nikio ona korwo nĩ tũthiomaga thiomi ici no wĩra wa tũhithiragĩra o hau ona korwo nĩ twĩrutanagĩria tũgeka maũndũ maingĩ mũno rĩ maũndũ mau mathiragĩra o hau tondũ wa kĩ tondũ tũtirũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩratũthitanga tũtirũngie harĩa ho tondũ ũmũthĩ rĩ kĩrĩa gĩkuo kĩingĩ rĩ nĩ akinyi ũhoro augire atĩa nĩ ũmũthikĩrĩirie wega nĩ ũthikĩrĩirie wega biũ ũrĩa Pastor Karo oigire ekũrongoreirie ũ he ũrĩa gũtemaga he ũrĩa kiugo gĩkĩ gĩkaga gĩgũtemaga na nĩ ũndũ ũcio ũkanjĩkĩra nginya kĩeha ngĩũria atĩrĩrĩ kiugo kĩrĩa gĩatũma njuge kiugo gĩkĩ nĩkĩ ndawa ya kũimbia mũgate nĩyo hinga ũgakora kiugo kĩrĩa twahunjĩrio rĩ ũgacoka ũgakora nĩ tũikarire thĩ koiga atĩrĩrĩ kiugo kĩrĩ Pastor Dani ũhunjĩirio we ũnaigua kiugo kĩu nĩwe ahunjĩirio nĩwe ũkwĩragwo rĩu niĩ nĩ ndeheria niĩ ngĩrĩ mũkinyanĩru ngĩra na ndĩ mwega ngĩra ũrĩa wakĩ wa mũciarĩ rĩu niĩ gũtirĩ handũ kiugo kĩngĩhu tondũ niĩ ndĩ mũndũ wĩ igũrũ wa maũndũ marĩa mangĩ koguo ndĩrenda kuga atĩa twĩmenyerere ndawa ĩno ya Farisai ino hetagwo uhinga tondu ndawa ya kuibia mutu riria ekirwo baking ekirwo mutu-ini ri ni kuiba wekaga atia wanona indathiri ekirwo maguta-ini rikahuhita no tondu ritiri kindu thiini ri rigaturika no kirire uguo ritiri kindu thi no ni kuhuhita rikiri atia rihuhitire nginya rikaya gwika atia guturika ngai witu arotuiguiraga nigetha tweherie uhinga thiini witu atiriri wagitaro atiriri ndenda gukariri hau hariri atiriria mundu muhunjia hunjia ati ni ng'ani wate makana ki no ke ngwire undu ucio wi thiini wa First Timothy ri kiria chapter 5 verse 20 uthikirire uria kiugo kirauga mutheo wa mbere na angĩkorwo nĩ wate ũguo nĩguo kwagĩrĩire na First Timothy chapter 5 verse 20 Timotheo wa mbere 5:20 tatũthomere na Gĩkũyũ ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ Timotheo wa mbere 5 kwambĩrĩria mũhari wa 20 ĩndĩ arĩa maikaraga makĩhagia rĩ ũmakanagie andũ othe marĩ ho nigetha arĩa angĩ maikarage metigĩrĩte rĩu itacokera ĩndĩ arĩa maikaraga makĩhagia rĩ ũmakanagie andũ othe marĩ ho uguo ndathi gũkanĩrio na hau andũ othe marĩ ho nĩguo mũhunjia rĩrĩa arahunjia rĩ na rĩngĩ nĩ harĩ mũndũ ũtarĩ na wendo rĩ ndũkananie ũndũ ũcio kanitha-inĩ nĩgetha mũndũ ũngĩ ũrarĩ na mũrimũ ũcio ahonere hau koguo ti ũhoro wa gũtemana kana kĩ ĩno nĩ kĩrĩa nĩ kiugo kĩa Ngai ndũthome rĩngĩ
indi aria maikaraga makihagia ri umakanagie andu othe mariho nigetha aria angi maikarage metigirite na ni hau no njari pastor ati hindi no kiugo kia Ngai kiratwariria ri kirariria nginya muheani na muheo tondu ithuothe turi ahoi a muoyo ithuothe turarutwo ni Ngai twero ni kiugo kia Ngai twero atiriri ati ona ungikorwo wina witikio muthungiru muno wa kwenyeria kirima na ukorwo ni uramenya hitho ciothe kiugo kia Ngai kirangenia thiini wa gucokerithia Mathani 29:29 irauga ati hitho ciothe ni cia Jehova na mo maundu maria maguurie ni maitu hamwe na ciana citu nigetha ukinyirire gukorwo na indo ici witikio ukorwo na maundu ma mothe mero thiini wa kiugo kia Ngai thiini wa 1 Corinthians ni makarugendo mutwaranite na Ngai no mwatwarana karugendo na Ngai ugakinya handu kana nie ngakinya handu ngateya nganyitwo ni mwitio thiini wa marakinya na ndanyitwo ni mwitio ngaigua riu ni kwigutha githuri gutire kwenyihia ringi tondu riu nona ndakihoya ri kirima ni kirathenga ona ndagitikia ri maundu manene no marekika ona hitho cia iguru no ndiracimenya ni hakwa ngaigua atiriri ati thiini wa mandiko mangenagia thiini wa thimo maugaga atiriri ati ruthuro ri rutombothoraga mahiurania indi wendani ri uhumbiraga mehia maingi kuguo turahatiririo ni Ngai haria wendani-ini na kuguo ni undu wa kiugo kiu twaheo thiini wa Timothy Pastor Dan no tuthomere mandiko thiini wa Ahibirania 12 muraini wa mbere Ahibirania 12 muhode kwambiririe haria muhari wa mbere Niki Ngai kirauga atiriri Ahibirania 12 kwambiriria muhari wa mbere hakiri uguo ri kuona ati nituthiurukiirio ni aira aingi mahana ta itu rinene ona ithui nitwiyaure kiria giothe giturituheire ona wihia uria uturigicaga muno tugitengere kihitahitano-ini kiria tuigiirwo mbere itu tukiririirie yena mbere kuona ati turigiceirio ni aira aingi mahana taitu twero ni twiyaure kiria giturituheire tondu kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi kira tucukira tutire na wendani ri ni twiyaure ikwaga kwenda wendani ni twirigicure na mehia mama turituheire o tutwirie kwendana ni atia na twatwiria kwendana ni atia ri tugukora mandiko thiini wa gucokerithia Mathani na no macokeretwo thiini wa Thama makauga atiriri ati enda Jehova Ngai na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na wona wenda Ngai na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe ri ona kiumbe kiria urionaga ndugakiorota urionaga mundu uyu ni muhoi muoyo hamwe nani nake Jesu Kristo akira Johana na arutwo ake akimera atiriri ati mundu uri ukwenda gukorwo munene uthamaki-ini wa Ngai ni enyihie na atungatire andu aria angi tondu kiheo ni muoyo gugu haha ri ni gutua matua nie ndi mutungatiri wewe mutungatirwo we muiro uyu urigiceirie na aira aria aingi muno maturigiceirie mahana ta itu inene ni gutua matua maria marungu na magirire ati ndaigua kiugo ni kwendana Ngai tandaurira kiugo giki tondu twina roho mutheru na ni mwarimu mwega ni atutauragira na agaturuta atwire wendani uyu ri uhana atia na wendani uyu ri niki wendani uyu angikorwo ni nguheo iheo ni undu uria tutwaranite karugendo na Ngai ri ngahuuririo thiri cia matu-ini ri ngaheo horo wa matu-ini ri ngamenya maundu manene nginya keraga kirima githenge gigathenga ri na ndirwo ndaga wendani ndiri kundu thiite ri
ngaigua hakwa niĩ ngĩrirĩria tũtuĩrie Ngai makĩria na tũkũmũtuĩria nakĩ na maandĩko thĩinĩ wa Isaia 1 na mũraini wa 18 atĩ oya ndeto ũcokerere Jehova ona mehia maku mangĩkorwo matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ Ngai we nĩ ekũmatheria ta guoya wa ng'ondu ona kana merũhie ta ira koguo haha ti toro Asa niĩ ndĩrerwo ndĩyaũre nawe werwo weyaũre twarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai na kiugo gĩkĩ gĩatwarĩria koguo kĩhĩtahĩtano gĩkĩ tũkũhĩtahĩtana nĩkĩo gĩgũtũma tũkĩrũke haha atĩ nginya nĩ ũrera kĩrĩma gĩthenge na ũkorwo nginya wĩna wendani thĩinĩ waku nĩgetha ũkorwo waũkĩte mĩrigo ĩno yothe ĩtũrĩkĩtie gũtũrigicĩria Ngai amũrathime amen no tuthiĩte wega na Biblia yuga andũ matarĩ karĩko ngata gũtwara mathĩna maya mothe mararĩ andũ a Ngai ti kĩndũ kĩritũ nĩ experience na kũmenyera Ngai na nĩ ngerai kwĩrorera ũrĩa Ngai witũ abataraga tũikare ngaingĩra thĩinĩ wa mũndũ wetagwo Samson ũko kwarĩ mũndũ mũteithie nĩ Ngai nĩ Samson to Samson nĩ amenyaga mũthenya na ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa mbara na nĩ amenyaga mbara ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wayo ndikamerwo ũrĩa ngũrũĩte ũmũthĩ tau angenagia tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwaritũhire mũno arũire na rũthĩa rwa ndigiri no na arũa na rũthĩa rwa ndigiri no gwatukire no na gwatuka ndarũigire na kũrutĩra ũteithio kawe karaguo mũciĩ kawerĩrĩo pastor Ũgerũ nĩ rũrũnya kawerĩrĩo pastor Karo kawerĩrĩo atĩ kĩama kĩrĩa waringa ũmũthĩ na tiwe ũringa akore niĩ nĩ nyenda kuuga ũhoro wa ma we ndũrĩ na hinya waku ona hanini na ndũrĩ na hinya ona wa kũhonania ona andũ arĩa Ngai atũiguagĩra tha tũkahoya nao makahona ti ithuĩ we wĩra waku nĩ mũnini mũno wĩra waku nĩ kũhoya Jehova mũtheru wa Israeli angĩrora one waruta wĩra na wĩhokeku nĩwe wĩna anja kana nĩ ũka gũkinyanĩria ũndũ ũcio koguo mũndũ ũcio nahona Karo ndoka ndahoya nawe reke ndige kwenda kũmenya kana nĩ wahonire nĩ part yaku yareke kũhoya haha thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ nĩ twamenyerire Ngai nĩ tondũ ndĩ pastor Mũkuhai ndanahoera mũndũ mwonju na ngona nĩ okĩra na nĩ athi rĩu ngaikara tondũ ndanahoera ndani na agokĩra na agathiĩ ona ingĩrakora mũndũ ũngĩ mũrwaru nĩ ngahoyana ndĩrabatara Roho Mũtheru wa Ngai ngeheria wendo wa kĩambĩrĩria kinyagia tiga rĩu atĩ ithuĩ wendo wa kinyagi ũrĩa ndendete Ngai nĩgetha ngathi na mbere kũmũmatha ndacũthĩrĩirwo nĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Samson ateire rũthĩa na rũciũ nĩ ararahũka gũthiĩ mbara kwahiũha mũno igũrũ rĩkĩmwĩra nyita mĩthige nĩhithagĩrie nĩ tondũ mũthenya ũcio warĩ wa mĩthige ira kũrarĩ kwa rũthĩa rũciũ kwĩna ũndũ ũrĩa ũngĩ no kinyagia twĩyaũre toguo pastor Lucia roiga thĩinĩ no Ahibirania 12 kĩrĩa gĩothe tũritũhagĩrwo nĩkĩ nĩ tondũ nĩ twamenyerire Ngai ũyũ tũkaga kwĩigĩra Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ Johana 15 wa mwanja koiga atĩa wona mwaikara thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ wanyu hoyai ũndũ wothe na mũreka ũguo koguo gũtirĩ option ya maũndũ marĩa ũrabatara gwĩka bata nĩ wĩikare thĩinĩ wa Ngai nake aikare thĩinĩ wake nĩ mwatuĩka communal ĩtiguo nĩ mwagĩa karĩko ũndũ ũrĩa wothe ũrĩhoya ona kana nĩ ũrĩ na wĩtĩkio ũngĩtũma kĩrĩma kĩehere angĩkorwo mũtinyitanĩte na ithe witũ kĩrĩma Pastor Dan no gĩgũikara kĩambararĩti mbere-inĩ yake Isaia 45 ĩkoiga atĩ
Jehova akiuga nĩ arĩnyitaga mũndũ wake ũrĩa mũitĩrĩrie maguta na nĩwe kurusu nĩtiguo nĩgetha athi akĩmũhingũragĩra mĩrango oinange ĩyo ya icango mĩrango ya igera irĩma iria ciambararĩtie ciaraganie marima amathike no rĩu nĩ twahonokia na nitwakinyira mwiso Dani yokire muhonoku no ngikweheria itũra rĩaku rĩagĩa macakaya no ngĩhunjia nĩ Dani yuriko ũrĩa ũraira wo maya-inĩ no Dani ũyũ thĩna wake ena experience nĩ arahũthĩra nĩyo ĩrate andũ a Ngai kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa kĩrate andũ a Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Dani nĩ arĩhĩte thogora wa mĩaka 20 thĩinĩ no ũtungata ũrĩa enaguo niĩ ndĩ pastor Mũkuha nĩ ndarahoka na nderorera Dani harĩa akinyĩte na ndiũĩ thogora ũrĩa arĩhĩte na niĩ ndĩrenda tũkinyanĩre na kĩ tũigana na Dani maũndũ maya mothe no twĩyaũrĩre experience iria twĩhumbĩte nĩgetha Ngai witũ one ha kũingĩrĩra wathi mbara-inĩ ndwĩtuĩka wa kũhotwo wĩtuĩka wa kũhotana to ũgĩthi mbara-inĩ Pastor Dan ingĩũka ũngĩnjĩta nĩgetha njoke tũrũe mbara ĩmwe nawe no kinya igũrũ ndĩ na itunda rĩa wendo atĩ kũu ndathiĩ ndathiĩ na ikũrugĩ ona ndinathi kũrora Pastor Dan akoragwo na acirika igana ndinathi kũrora kana nĩ makinyagi na rĩngiri tondũ mũhothi tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ ndĩna meciria mangĩ ma gũthikinyagia gũthima wathi gũthima kĩ Jesu Biblia yuga atĩrĩrĩ Jerusalem ndĩngĩthimĩka Jerusalem yo mũthĩ no nena ikuru Theophila nĩ kawangware Theophila nĩ mtaria nĩ kũrĩa kũngĩ ona nĩ kanitha ũrona ya PCA wathi kũmĩthima kawewe na nĩ erirwo ndĩngĩthimĩka ĩrathimwo nĩkĩ nĩ to kwĩna ũhinga thĩinĩ no andũ a Ngai gũkaga wendo ũrĩa mũkinyanĩru Pastor Mũkuha nĩ ateangĩrwo hota kũrũgama crusade-inĩ ya igere wathima nĩkĩ na no ko Pastor Mũkuha ndoĩ no arũgama nĩeraga mwene ũhoro rĩu ningĩ haha ũgakĩrehe ũhoro tondũ wewe na nĩkĩo Biblia yugaga tũtituĩtwo atui cira na tũtuĩtwo aheo ithenya rĩake rĩa gũtuĩka atuanĩria cira Elikana uga Pastor Elikana wa kũrĩa Kagui na nĩngũhutia tu hanini auga atĩrĩrĩ atĩ twathi macakaya-inĩ na gwatuĩka Pastor Dan ũyũ ũngĩhunjia na kũrĩa Pastor Dan ararĩte maũndũ-inĩ marĩa matagire marĩa makananĩtio thĩinĩ wa Maathani 10 ngũhutia hau mũno mũthikĩrĩria tondũ nĩ ndĩrakuona ũgĩthikĩrĩria na ũnyende mũno hau hatirahutia mũcirika harahutia mũhunjia atĩ tuoyaga maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai tũgetira namo tũkaiga atĩrĩrĩ Daudi arĩ wa ngoro ya Ngai Daudi arĩ na atumia magana maingĩ Daudi oraganaga Daudi agatharia na gũtirĩ Ngai mũndũ endete take tareke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ na ũnyende mũno tondũ nĩ tũgũtwara Ngai na ndũgacoke gwĩtira na maũndĩko macio kana maũndũ macio Daudi amũrĩtwo na wamũri wa maguta ma mũthamaki na nĩ mũthamaki wa gũkũ thĩ nĩ mũthamaki wa gũkũ thĩ kuoguo nĩ mwĩtĩkĩrie one kairĩtu kega tondũ thamaki wa thĩ nĩ ũramwĩtĩkĩria eke ũndũ ũrĩa wothe agĩrĩirwo nĩ gwĩka tondũ thamaki wa thĩ nĩ ũramwĩtĩkĩria no we wamũrĩtwo na maguta mothĩnjĩri ũthĩnjĩri ndwĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ũgĩthiĩ ũgĩtharagia ũgacoka ũgathiĩ ũkaigĩrĩra andũ a Ngai moko ũkũmagaithĩria kanitha ĩyo yothe ĩkoragwo ĩyotharia kuoguo ũnyende mũno mũthikĩrĩria na mũthenya wa ũmũthĩ ndũgacoke kuga
ureka ta Daudi uma waganu-inĩ wiyaure mĩrigo ĩyo mĩritũ ĩkũritũhĩire ũhote gũthiĩ na mbere na Ngai Tungatĩre Ngai. Amen. Gacoke gũtungata Mwathani agocwo. Hau nĩ hega mũno tondu ona mwandiki wa thimu ithe ndakiuga kũrũithia mũndũ kiumbũro nĩguo wega kũrĩ kũmwenda na mĩromo yao no hinga mũrũithie kiumbũro tondu tiwe nĩ maandĩko ma Ngai na Timotheo akĩrwo atĩrĩrĩ merage ma na ndũkanareke mũndũ ona ũmwe akũire atĩ tondu wĩ mũnyinyi tondu wa ũtungata ũrĩa agaithĩtie atĩ we nĩwe ũrĩkanagia aya nĩwe ũrĩkanagia thuri nĩwe ũrĩkanagia andũ a mĩthemba yothe makanagie nakĩo kiugo kĩroiga atĩ harĩa thĩinĩ wa thimũ 13 o mũhari wa mbere na wa harĩa 14 ĩroiga atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri tondũ nĩ twĩroreire thimo 13 page 773 ĩroiga atĩrĩrĩ tũthome mũhari wa mbere na harĩa mũhari wa kerĩ nĩngũkwĩra kiroiga atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria ndeto ici ciothe tũrutirie kwaria ndeto ici twaragia tũkĩenda ũigue tũkĩenda kũgayana kiugo kĩa Ngai kiroiga atĩrĩ mwana mũũgĩ nĩ aiguaga ũtari wa ithe no mũndũ mũtendi ndarĩ iroithia ngĩigua ona ũngĩtinda ũgĩka atĩa ũkĩmwĩra mũhari ũyũ ũngĩ ũkoiga atĩrĩ wa 14 atĩ kĩrĩra kĩa mũndũ mũũgĩ nĩ gĩthima kĩ muoyo Mwathani arogocwo kĩrĩra kĩa mũndũ kĩrĩra kĩa mũndũ mũũgĩ nĩ gĩthima kĩ muoyo nĩ gĩa gũtũma gũthengagwo mĩtego-inĩ ya gĩkuũ kĩrĩra kĩa mũndũ mũũgĩ nĩ gĩthima kĩ muoyo mũthikĩrĩria atĩ na gĩthima kĩu kĩ muoyo kĩrĩa kiumaga rĩ nĩ kĩrĩtũmaga ũrĩa wakĩigua kana ciugo iria waigua cioima gĩthima-inĩ gĩkĩ rĩ igatũma ona korwo kũgerete njĩra ya gũgũtwara gĩkuũ-inĩ ũkoima koguo nĩ gĩkĩrutaga mũndũ atĩ nĩ gĩa gũtũma mũndũ nĩ gĩa gũtũma gũthengagwo mĩtego-inĩ ya gĩkuũ ti kĩndũ kĩngĩ tũraria ti maũndũ maingĩ tũracaria nĩ maũndũ ma gũtũruta njĩra ĩrĩa tũgerete ĩngĩtũtonyia gĩkuũ-inĩ tũthiĩ muoyo-inĩ wa Ngai nĩ ya gũtũruta atĩ tũtirĩ na wendani tũcarie wendani kũrĩ ũrĩ nĩ ya gũtũruta tũtirũgamĩte wĩtĩkio tũrũgamĩte wĩtĩkio-inĩ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko tũcarie ciĩko kũrĩa irĩ nigetha tũciĩke atĩa nigetha tũciĩgwatĩre nigetha wĩtĩkio tũiga twĩna wĩtĩkio rĩ wĩtĩkio nĩ mũrũmu tondũ wĩna maũndũ mothe wĩtĩkio ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ mũrũmu nĩ tondũ wĩna maũndũ mothe na mbere ya maũndũ mothe wĩna wendani koguo na Ngai andora ũtungata-inĩ wake rĩ akorwo nĩ ararĩria rĩ nĩ ekuona atĩ wĩtĩkio wakwa nĩ mũrũmu na ndũngĩenyenyeka tondũ nakĩo kĩrĩa kĩriumaga thĩinĩ wakwa rĩ nĩ kĩrĩtũmaga gũthengwo kĩrĩhanaga gĩthima na nĩ kĩrĩtũmaga gũthengwo mĩtogo-inĩ ya gĩkuũ koguo ndaria kiugo kĩu rĩ nĩ kĩrĩtũmaga ũrĩa wĩ njĩra-inĩ ya kũũra acoke njĩra-inĩ ya muoyo tondũ nĩ gĩthima gĩthĩinĩ wakwa na gĩthima gĩkĩ kĩna wendani na nĩ kĩrũngie harĩa Ngai arenda koguo Ngai arenda gũtwĩra atĩa mũthikĩrĩria na mwĩroreri reke twendane reke tweherie maheni reke tweherie ũhinga reke twĩyaũre tondũ mũndũ wĩna mĩrigo ndangĩhota gũteng'era na nĩkĩo tũrua atĩ twĩyaũre tondũ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira arĩa me igũrũ nĩ ũhoro ũcio nĩ mũritũ atĩ aira arĩa me igũrũ nĩ matũthiũrũrũkĩirie koguo matuonaga rinya rĩrĩa tũraruta ũira wa maheni nĩ matuonaga atĩ no nyendete Ngai na ndiendete mũrũ wa ithe witũ ũrĩa ndĩrona koguo aira aya me igũrũ magĩcokia riboti rĩ macokagia ihana atĩ kĩrĩa kĩna thĩna mwĩroreri wakwa nĩ tondũ andũ nĩ maregire kũmenya ũhoro wa Ngai na makĩrega kwenda ũtaaro umĩte kwĩ Ngai na thĩna ũrĩa twĩnaguo gũkũ mũhuro wa riũa nĩ kũihũrĩte andũ aingĩ mũno o mũndũ ararũgama na Ngai yake mũndũ akarũgama na Ngai yake no we ũratwĩrorera na we ũrenda kũmenya ũgũthiĩ atĩa ndũngĩhota gũthiĩ ũtarĩ mũtarĩku wega biũ na gũtarĩka no ũtarĩkire kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai Thimo 24 mũhari wa ithathatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ amu ũgĩthiĩ
amu ũgĩthiĩ ita thiaga ũrĩ mũtarĩrie o wega mwathani akumenya nĩ muoyo waku ũrarũĩrĩra mũhari wa ithathatũ na nĩ ita-inĩ actually ahunjia Ngai hĩndĩ ĩrĩa tugaga twĩ thigari cia Jehova tũkoragwo tũgĩtonya ita-inĩ rĩa kũrũa na maũndũ marĩa andũ mekwenda kũigua kana matekwenda kũigua tondũ no kinya itwarie ũhoro ũrĩa ũhuana na ithuĩ tũgĩtuĩka nĩ tũratonya thĩinĩ wa gũthiĩ ita-inĩ no kinyagi tũthi tũrĩ atarĩrie wega biũ tũgũtarĩrio wega biũ nĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai wĩyaũre nĩ tondũ rĩrĩ ũrabatara gũtarĩrio nĩkĩ mũndũ wa Ngai gũkũ tũrĩ tondũ twĩ mũhuro wa riũa na tũtikinyĩte Daniel igire matu-inĩ nĩ kũraihu na nĩ wega ũguo tũtikinyĩte no thĩna wa gũkũ tũrĩ kũrĩ aya reke njokere amu ũgĩthiĩ ita thiaga ũrĩ mũtarĩrie o wega kũrĩa kwĩna aheani aingĩ akĩrĩra gũtũraga kwĩgangarĩte twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũraga ĩgangarĩte na maũndũ marĩa mũndũ arenda na maũndũ marĩa ingĩrũgama njuge nĩ Ngai woiga no ti Ngai ugĩte ona hatirĩ handũ njũrĩti Ngai ona hatirĩ handũ Ngai enibobete ũndũ-inĩ ũcio no to thĩinĩ wa kũndũ gũkũ tũrĩ nĩkuo kũihũrĩte andũ aingĩ a kũheana kĩrĩra kĩihũrĩte o maũndũ tu ma mwĩgangaro tũgwĩka atĩa no twĩrire Ngai atũtigithanie na maũndũ marĩa matoimĩte kũrĩ we na maũndũ marĩa matoimĩte kũrĩ we ũndũ ũrĩa mũnene mũno kiugo kĩa Ngai kiuga ndũngĩhota kwenda Ngai angĩkorwo ndwendete mũndũ ũcio ũrona ndagũcoki wendo-inĩ amen na nĩ ngauga atĩrĩrĩ gwĩciragia kũragana nĩ ũrĩa ũratheca kahiũ kana ũrekĩrĩra thumu kana ũramũraga na ciugo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 1 John chapter 3 o harĩa tuma tũcoke rũgongo verse 15 at anyone who hates his brother is a murderer at mũndũ wothe ũthũire mũrũ wa nyina mũrũ wa ithe ta thoma ina Gĩkũyũ ati cigana 15 chapter 3 verse 15 na nĩ rĩrĩa ndamenyire ũguo nĩ ndiendaga ũhoro wa ati mũndũ o wothe ũthũire mũrũ wa ithe nĩ mũragani thiĩ na mbere na inyuĩ nĩ mũĩ atĩ gũtirĩ mũragani ũtũire muoyo ũtũirie wĩna muoyo thĩinĩ wake wa tene na tene muoyo wa tene na tene thĩinĩ wake nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngũmũtiga nakĩo atĩ anyone who hates his brother is a murderer nĩ mũragani na ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ta ũcio wĩna muoyo wake ndarĩ wa tene na tene kwanja ona ndatũirie na ndatũirie mũndũ ta ũcio ũtũirie muoyo wa tene na tene no ndarĩ naugaga nĩ mũhonoku no ndatũirie muoyo wa tene tondũ nĩ thũ ya Ngai angĩkorwo ndũkũnyenda wĩ thũ ya Ngai angĩkorwo ndũkũnyenda no ũrĩa ũtendanaga nĩ mũragani Ngai arotũiguĩra tha tua matua mega na marũmu ma kũnyenda nĩgetha ũkona Ngai ndĩ mwega kana ndĩ mũũru ta nyenda nĩgetha ũkona Ngai ndĩna wonje kana itarĩ ta nyenda ndĩna kĩndũ kana itarĩ nyenda nĩgetha ũkona Ngai na ndũgatuĩke kĩ mũragani ona Jesu Kristo nĩ erire arutwo ake atĩ mwatũra mwendaine nĩ mũrĩmenyekaga mũrĩ arutwo akwa na kĩrĩa gĩothe kĩohithanĩtie maathani 10 ma Ngai nĩ wendani kĩrĩa kĩohithanirie maathani mothe ma Ngai 10 in the New Testament in the New Covenant nĩ wendo it is love na kuoguo rĩ mũndũ wĩna wendo rĩ ndangĩũraga mũrũ wa nyina ngoro
ngoro ngimuraga kumuraga ndangĩhenania ndangĩiya mathani mothe mohithanĩtio nĩ wendo thĩinĩ wa Mathayo 23. Amen. Rathimwo mũno ndungata cia Ngai. Ngai amwende na mwĩke maũndũ mega na tũrĩa mũmenyereire na mũhithĩte wega-inĩ wake. Ndeka citũ Ngapuro nĩ aciteng'eririe ritaga ndageka ũguo ndĩrona ihiganĩtio ndagĩka nini ndĩkĩrĩrie nĩgetha tũkiuga ũhoro na kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Mathayo 6 mũhari wa 2. Reference ya kiugo kĩu kĩ hau verse number 3. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, tũrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ wendani atĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ, Mathayo 6 mũhari wa 2. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, rĩrĩa ũgwĩka ciĩko cia tha njokere agĩtuko nĩ ũkinyire Mathayo njũĩ tũkwandĩkĩrwo nĩ Magideli hau 6 mũhari wa 2. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, rĩrĩa ũgwĩka ciĩko cia tha tiga kũhuhithia coro mbere yaku o ta ũrĩa hinga ciĩkaga thinagogi-inĩ ona njĩra-inĩ nĩgetha ikumagio nĩ andũ. Ũmwĩra atĩrĩ nama atĩ nĩ irĩkĩtie kũgwata mũcara wacio. Nĩ twaingĩra ũhoro-inĩ wa maruta, ũndũ ũrĩa ũrawĩka, ũheani wanaheana, ũtungata wanarũgama naguo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tiga kwenda kũhuhithia coro nĩgetha wonekane. Kũhuhithia coro thinagogi-inĩ rĩ, ataimaga hĩndĩ ĩrĩa kuorĩrĩria ũndũ ũcio mũhunjia agatha waici rĩu agĩkira rĩ, ũkarũgama the last minute ũgoka mbere, nĩ njiguire mũtungatĩri nĩ mũkugaga kĩndũ kĩna nĩ ngwĩka ũguo. Mũhũrĩra igũrũ wega nĩ pro na tũhe 1,000 ĩrĩa tũgwethaga nĩ wahuhithia coro kĩgongona-inĩ. Reke tũtige gwĩka ũndũ nĩgetha tuonekane, tiga gwĩka ũndũ nĩgetha ũkumio nĩ andũ, tiga gwĩka ũndũ nĩgetha ũmenyekane, no wĩke ũndũ nĩgetha ũteithie Ngai. Nĩ tondũ ũrĩa arawĩka nĩgetha akumio kana agocwo nĩ andũ nĩ arĩkĩtie kwĩgwatĩra mũcara ũrĩa wĩ wake. Gũtirĩ mũcara ũngĩetereire. Reke ngwĩrire atĩrĩrĩ, matu-inĩ ti haha, matu-inĩ nĩ kũraya na nĩ kũrabatara mũndũ kwĩyoha kamũcibi ũrĩa atumia nyonaga makeyoha cukanda, aigua nĩ ahũtire, aigua nĩ kweha, aigua nĩ anyita tũriboti tũtagĩrĩire, akoya gacuka akagathanda nĩgetha agĩe na hinya wa gwĩka ũndũ ũrĩa arenda kũwĩka. Ũguo wĩhotore, rũgendo rũrũ nĩ rũraya, wĩhotore na gwĩka maũndũ mega, wĩhotere tondũ nĩ ũkwarĩrĩrio ũru, no wehotore ũmenye nĩ matũ wahinga magũthikĩrĩria ndeto itagĩrĩire na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima nĩ gwĩka maũndũ mega. Pastor Lucy, o ndagĩka ĩmwe tu, ndagĩka ĩmwe na ndĩgathire ona ũngĩhota gũtũmĩra sekunde 3 nĩ njega mũno makĩria. Wega Pastor Lucy nĩ kũna kũrĩa atungataga na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Amen. Ũrorete kamera ĩrĩa ĩna pro. Pastor Lucy atungataga itũra rĩa Kawangware, Theophilus, umĩte na mwena wa Ngong ũgũcukĩra Mũrango Soko, umĩte na mwena wa Limuru na Ndeia na Gĩkũyũ ũgũcukĩra Mũrango Soko, ũikũrũke na bara ĩyo ndũgatonye thoko thĩinĩ, hau mbere nĩ ũkuona Tumaini Plaza, ũingĩre na rĩingĩrĩro rĩu rĩ hau ũke 4th floor. Na rĩngĩ indo nĩ ciaragwo cikarwo nginya hau mũrango-inĩ gũkoneka ta gũtarĩ na rĩingĩrĩro, no nĩ ũrĩonaga rĩingĩrĩro hau, ũkaingĩra kũu ũke na karibu sana mũthenya wa rũciũ tũnyitanĩre nawe itũra rĩa Kawangware. Wanyona na kaũndũ koru kau nĩ gakwa, no karĩa kega ũkũnyona nako nĩ kuongithio iria nĩ my mom Rachel Kuria na baba witũ Bishop John Githiri. Koguo tũndũ tũrĩa twega mũkũnyona natuo nĩ kwĩrwo tũkia nyũkwa tũkiatha ũguo, no karĩa koru mũkũnyona nako
nĩ gakwa kauti kaciari akwa Ngai amũrathime. Thank you, rathimo mũno Pastor Lucy. Wagĩtukũ na nĩ waragia ta nyina nderi ũguo ndũkarie mũno. Nyina nderi nĩ mwega nĩ cũcũ wa na nĩ maitũ wa kĩgongona na nĩ cũcũ wa kĩgongona nĩ tũmwendete. Ngai amũrathime itũra rĩa Eldoret na Ngai amwĩke maũndũ mega mathana ma ũtugi nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na niĩ ndungataga kanitha wa Theophilus Church kũrĩa Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo na ngakwendithĩria mahinda mega ũgũka tutungate Ngai kũ itũra rĩa Ngomongo Njatha-inĩ Theophilus Church. Karibu sana ũke tutungate Ngai na twende Ngai na tutũrĩre Ngai tondũ twerwo thabarĩ ya matu-inĩ nĩ thabarĩ ndaihu ĩrenda mũndũ kwĩnyitia mũndũ kwĩoha mũthiori wa kiugo kĩa Ngai nigetha ahote gũthiĩ rũgendo. Ndakwĩra wĩ karibu sana mũthenya wa rũciũ nigetha ũke tutungate Ngai na twarĩrio kiugo nĩ Ngai na tutungatĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel. Mwathani akũrathime na gwĩke wega ũgĩũka rũciũ tutungate Ngai Njatha-inĩ. Karibu sana. Thank you, rathimo mũno wa gĩtuko. Njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Pastor Carol. Nĩ thengiũ mũno mũtwĩroreri nĩ ũndũ wa mahinda mau wakorwo hamwe na ithuĩ nĩ twacokia ngatho mũno na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Niĩ njĩtagwo Pastor Carol ndungata mwena ũrĩa wa Mutalia. Mutalia nĩ Machakos County na ũgũcuka hau automat wahaica ngari cia Mala 39 ũkũigwo hau stage ya automat ũingĩre ũguo kũu gũcukĩra nĩ ũkuona kanitha ũhakĩtwo rangi wa blue na koguo wĩ karibu sana mũthenya wa rũciũ na nigetha tuote kũrĩanĩra kiugo kĩa Ngai na inyuĩ mũtũthiũrũrũkĩirie hau hothe. Karibuni sana na Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega na motugi. Amen. Pastor Mũkuha, rathimo mũno Pastor Carol. Pastor Mũkuha nake agĩtũgeithie na agĩtwĩre kũrĩa umĩte na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Amen. Mwĩrori wakwa ndakũgeithio rĩngĩ thĩinĩ no rĩtwa ya Jesũ. Nyumĩte itũra rĩtagwo Kaguĩ na mĩũkĩre ya Kaguĩ nĩ mĩhũthũ. Wĩ Gĩthũngũri nĩ gĩkaki, wĩ Kĩmende nĩ gĩkaki, wĩ Rũirũ nĩ gĩkaki. Uga ũigĩrwo Kaguĩ stage kana umĩte na Gĩthũngũri ũigĩrwo Jackson ya gũtonya Nyandũma. Twĩ hau igũrũ tuga twĩ rami igũrũ koguo mũndũ ndastraina kũria kũrĩa tũrĩ na inyuĩ mwĩ surrounding area ya Kaguĩ mũigwe mwĩ karibu thĩinĩ no akĩogona mũthenya wa rũciũ twambagia thaa 8 thaa 2 kinyagia tũkarĩkia hau ngugĩte mbere mwathani koguo wĩ karibu Twambĩrĩrie na thutha. Gwambĩtie na thutha wĩ karibu ũke tũtungate Ngai na tũkorwo twĩ rungu rwa kĩgongona gĩa Theophilus rungu rwa Bishop witũ John Gĩthirĩ na Reverend Rachel nĩo aciari aya Ngai atwehokeire na ngaigua ndĩte ũndũ ũcio nĩ ũndũ no kinyagia wĩrĩrĩri gũthiĩ handũ harĩa hena ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo wĩ karibu mũndũ wa Ngai. Thank you so much. Ngai wa mwaro mũrathima ngetwo mũtungatĩri Dan Karanja wa Theophilus Church itũra rĩa Naikuru County kana Nakuru City. Tungataga ndĩ rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wangarĩ na tũgatungata hamwe na mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Margaret. Twateaga Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na oho no tũrĩ na mũtungatĩri ũngĩ mũrata witũ na tũtungataga nake kũndũ kwĩtagwo Pastor Steve na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na oho ndĩhaga gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa we mũthikĩrĩria witũ wa tũthikĩrĩria we mwena wa Theophilus TV gwĩre Ngai wa mwaro kũrathima akwende na gwĩke maũndũ mega na nĩ pole sana we umwe mwena wa YouTube na we umwe mwena wa Facebook na njũĩ network nĩ athiĩ gĩtũgiaga ũguo hanini no nĩ njũĩ nĩ yagĩthondekwo na yakĩagĩrĩra na Ngai no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Niĩ ngauga Ngai wa muoyo tũrĩa mũrathimĩte atũra mũmenyereire na tũrĩa mwĩkĩte maũndũ mega na ndingiuma haita kũririkanĩtie na ngwĩrĩte ũtungata nĩ ũrabatara support yaku na njĩra ya mahoya na njĩra ya financially we wĩna sadaka yaku we wĩna ibataro rĩothe nĩ ũkorwo namba ci hau thimũ-inĩ ena 07 screen-inĩ ena 0721237982 ĩyo nĩ ya Reverend Rachel no ũmĩtũmĩre ena 07227470
544 nĩ ya Bishop John, hena ĩngĩ 0720 443 464 nĩ ya Bishop John Gĩthire, na twĩna paybill number nĩ 41981, onayo no ũmĩhũthĩre ũnyitĩrĩre ũtungata ũyũ. We waigua nĩ warathimwo, waigua nĩ wa ũtungata ũcio harĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ harĩ o kĩndũ wĩkĩrwo, ĩtĩkĩra kũrũgama na ũtungata ũyũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Ndagĩka icio 2 ndigarĩtie ndingiuma haha itakũririkanĩtie mweri wena tarĩki 20 nginya 23 April 20th up to 23 twĩna kĩũngano kĩnene mũno kĩrĩa tũharĩrĩirio nĩ ndungata ici cia Ngai na tũtongoretio nĩ our dad na our mom, na tũgagĩtĩĩa Ngai mũno makĩria, na tũgakorwo kũrĩa wagĩtuko nĩ atũkaribicire na ngoro ĩmwe okũrĩa gwa pastor wagĩtuko nĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ twagwĩtĩra kĩũngano kĩu nĩ mweri ũyũ ũngĩ tũraingĩra mweri wena tarĩki 20 nginya tarĩki 22 ũkatũmathio 23 23 ũkatũmathie Ngai, ũkatwethe ũthiũ wa Ngai, ũkatũgoce Ngai, ũkatũtungatĩre Ngai, tondũ kĩheo nĩ muoyo na nĩ njũĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Ũguo purpose to come, ndũkanakue mũrĩngĩti na ndũkanakue matirisi tondũ ciĩho kĩrĩa ũgakua no gatauro gaku na gathabuni gaku ũgakua na ndawa ya magego na kamũkinye gaku ũgakua na tũkuo twa gũcenjia na tũmaguta tũu ũgakua, no irio ndũkanakue. Icio nĩ ũgakorwo ciharĩrĩirio na ndũkanoke wĩharĩrie kũingĩra riko. Aca we ũroka kũigua kiugo kĩa Ngai, we ũroka gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgĩka maũndũ mega, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ wa magegania. Nĩ thikũ ithatũ cia kũmathia Ngai, cia gũthathaiya Ngai, cia gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, cia gũkorwo twĩ magũrũ-inĩ ma Ngai, na tũtikauma ũrĩa twaingĩrire, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia, nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga, nĩ kũrĩ Ngai ũhingagia. Ũguo Ngai wamũrathime amwende na tũgakorwo twĩna kesha. Thank you nĩguo tũgwĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkarĩkĩrĩria na kesha Friday ĩyo tũkarĩkĩrĩria na kesha. Ũguo ndũkana miss, na oho we ũraikara hau hakuhĩ to mũhaka ũbũndi, hatirĩ handũ twĩkĩrĩte mĩhaka ya kũbũndi, ona wewe within town ĩno to mũhaka ũbũndi. Nĩ ũgũka twarĩkia ko nĩ kũhota kũinũka thaa iria tũrĩrĩkia, ũgagĩtĩkĩrio kũinũka, tũgacemania mũthenya ũyũ ũngĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na twĩke maũndũ mega. Ndũkanatige sadaka yaku ũkamĩkua, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩka maũndũ mega. Nĩ cia Ngai harĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie, pro tũrenda kũrũgama nĩgetha tũhoerwo kĩrathimo nĩ Pastor Mũkuha, nĩgetha tũhoerwo kĩrathimo nĩ Pastor Mũkuha, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mũrata wa Ngai. Kũrĩa macũthagĩrĩria Ngai, twenda kũrũgama nĩgetha ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. na mwĩke maũndũ mega, tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe. Reke tũhoerwo kĩrathimo nĩ ndungata ya Ngai Pastor Mũkuha, nake haha, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Karibu mchungaji. Twagũtĩa na twagũkumia Amen. nĩ ũndũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Thengio nĩ ũndũ nĩ wĩhokagĩra ciana ciaku ũndũ ũrĩa ũngĩenda kũmehokera. Twagũtĩa na twakwambararia rũciinĩ wa mũthenya ũmũthĩ nĩ gũtwĩhoka mathaa merĩ gũkorwo thĩinĩ wa kiugo gĩaku Jehova. Nĩ thengio tondũ nĩwe watwĩkĩra kĩrĩa twariaga tũrũmĩkaga matu-inĩ, tũtibangaga ona tũtikũbangĩte kĩgongona gĩtheru, twaria ta wendo waku Ngai wa matu-inĩ, na ithuĩ nĩ twacoki ngatho Ngai wa matu-inĩ nĩ gũtũtũmĩra
kuringana na wendo waku Jehova Ngai ndagucokeria ngatho ni undu wa kiugo giaku ngikihoera handu he muthikiriria witu Gatũrũme ndahoya mbeu iria yagwa thiini wa ngoro cia andu aku igie na ihinda ria gukura ona kumera Gatũrũme ka matu-ini reke tugie na mbeu ya wendo ta bũrũri wa Kenya kĩgongona kĩa matu-ini reke tugie na mbeu ya wendo ta kĩgongona gĩaku Gatũrũme ka ũthingu niwe tũrehoka Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno we wonanirie wendo ũkĩruta muoyo waku nĩgetha ithuĩ tũkonekana nĩ twacoki ngatho na nĩ twagũtĩĩa thengio nĩ ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa Isiraeli kwĩ ngoro wahutia na ciagarũrũka cioka na kũrĩ Gatũrũme mũrĩithi mwega we ũrĩithagia na ũkoimĩria wĩrĩithĩri ngoro cia andũ aku wĩrĩithĩri ngoro cia ciana ciaku arĩa manakorwo marĩ atungati magatũrana experience na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ wagarũra ngoro ciao mahotithie kwĩyaũra kĩrĩa kĩmaritũhagĩra Gatũrũme mahotithi kwĩyaũra tu Ngai wa matu-inĩ reke tweherie roho wa experience reke tweherie roho wa ũhinga reke tweherie roho wa kũnyararana mũthamaki nĩ kiugo kĩoiga atĩ no kinyagia tũkorwo twĩ na wendo wa ma nĩgetha tũkinyanĩre nja-inĩ ciaku Jehova Ngai na ũrĩa ũthũire mũrũ wa nyina ndarĩ na muoyo wa tene na tene Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ twaĩ kwĩhoka nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku na kiugo gĩaku nĩwe Ngai na kiugo gĩaku nĩ Gatũrũme thengio nĩ ũndũ wa studio ĩno ũtwĩhokeire Gatũrũme ka matu-inĩ tũrenda kwambararia management yothe guoko-inĩ waku Jehova Ngai tũkĩnengera na bishofu Gatũrũme ka matu-inĩ ona Reverend kĩgongona gĩtheru we nĩwe wĩnyitĩire ndungata ici Gatũrũme ka ũthingu na tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani igũrũ rĩa maroho mothe igongona rĩothe rĩngĩambarario bũrũri wa Kenya ona mabũrũri ma na nja rĩngĩthũkia ũtungata ũyũ Ngai wĩhokeire ndungata ici nĩguo twakanja na nĩguo twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai kiugo gĩaku kĩrĩa makoretwo makĩaria rĩera-inĩ ona kĩrĩa makoretwo magĩtũruta makanitha-inĩ reke Ngai witũ gĩtherere ta rũĩ rwaku Gatũrũme nĩ ũndũ wĩ Ngai wa ma na Ngai wa kwĩhokeka nĩwe ũmethurĩire Gatũrũme ka matu-inĩ na ũgatwĩhoka tũkorwo twĩ thutha wao Jehova Ngai tũrĩa manyitĩte kiugo gĩaku tũhotithie kũrũmia kiugo gĩaku Jehova na to wĩ wa ma na wĩ wa tene na tene nĩwe twĩhokera ndungata ici Jehova thengio nĩ ũndũ wa producer witũ ona thengio nĩ ũndũ wa cameraman witũ Gatũrũme ndamaneana gĩtĩ-inĩ gĩake ya ũnene ririkana maũndũ mao Jehova Ngai mũthamaki wa athamaki Theophilus TV mũthamaki kĩgongona kĩama reke ĩkinye kũrĩa wendete reke ĩkinye kũrĩa wendete reke kiugo gĩaku gĩtambe thĩ yothe ta mwaki wa nyeki-inĩ nĩ ũndũ wĩ Ngai wa ma na Ngai wa kwĩhokeka gĩatamba andũ aingĩ nĩ megũkũrwo ũkombo-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo Gatũrũme nĩ twagĩcokia ngatho na nĩ twagũtĩĩa nĩ hau watwĩhokera na hau watũkinyia ũngĩgatũhe ihinda rĩngĩ Ngai witũ no tũkoiga wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ mũtũũra muoyo twahoya ona twetĩkia amen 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 tuga Ngai wa mwaro mũrathima aromwenda na aromwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ Ngai mwagĩrĩru na nĩ Ngai mũnene gũtigwo na thayũ na mũihũrwo nĩ wega wa Ngai till next time ĩno nĩ tabarĩra ya thigari cia Jehova ĩrĩa gũkinyagĩrĩra o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa ĩmwe cia rũcinĩ nginyagia thaa ithatũ na tũkauga Ngai wa muoyo mũrathime na mũmenyerere na tũrĩa mũgitĩrĩte na wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ũhotani wa Roho Mũtheru ĩrogera hamwe na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen amen and amen rathimwo mũno nĩ Ngai ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai mũikari wa Naikuru na Eldoret rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrore mathaa 24
hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio